in the limelight kana nagakoretwo gakihutio maita maingĩ no gwakorwo atĩ the authorities kana honge iria cibatie gukorwo ikioya action igakorwo atĩ itirĩ cia action ona thengia wa andũ gukorwo makiuga nĩ moĩ ũma wa ũhoro ũcio. County ya Mombatha last week nĩ yarĩ na crackdown kana guthuthuria andũ arĩa makoragwo mebrandete ta beggars kana andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa streets makihoya mbeca mena tũthani kana tũkombe na andũ acio amwe ao na in fact ida muthenya wa ira ndirathira na kule mwena wa bypass na ndirakorwo na kwina tu group tu okora mundu maretwo mena mutumia no kwagĩa jam magokana nĩ ariu magoka makwira madam kana muthuri ni uhoro wĩgiĩ ndwari ya kana gaka mena ibuku na mbica ya mwana no mbica icio rĩngĩ wakora rĩngĩ na nĩ cia photoshop kana nĩ gwĩthondekera methondekeire makauga atĩ mwana nĩ akĩrĩ thibitarĩ nĩ maradawa mbeca nyingĩ mũno na magagĩkorwo makĩhinyĩrĩria andũ aingĩ mũno no ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa magegania na ngathĩti nĩ ikĩhutĩtie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rũgano rũrũ rũkoretwo rũkĩarĩrĩrio mũno nĩ andũ kuma kũrĩa mwena wa Mombatha nĩ makiugĩte kuma mweri wa February he kairitu kamwe koirwo kuma mwena wa Western Kenya na kairitu kau nĩ kairitu ka mĩaka 10 na nĩko kwenda gũfocus nako ka mĩaka 9 sorry kairitu ka mĩaka 9 gakĩoyo nĩ anko yake gakĩrwo atĩ nĩ gegũtwarwo mwena wa Mombatha tondũ ithe akĩrĩ mũrwaru na gatwarwo mwena wa Mombatha nĩ gekũheo wĩra nĩ gekũkonio kangĩhota kũgenerate mbeca nĩgetha kahote gũteithia ithe na family yake na gagĩtiga mwena wa Western Kenya no ũndũ ũrĩa wagĩkahahũrire tondũ kairitu gaka karaheanire rũgano thutha wa kũnyitwo kwa mũciĩ nĩ Bungoma magakorwo mena thĩna mũingĩ mũno na ithe nĩ mũrwaru gakĩrwo anko yake kana mama akauga nĩ agũkoya agatware Mombatha na athiĩ agathomithie na agateithie kuona ũndũ kangĩhota kũgenerate tũbeca tũnini twa gũteithagia family yake back in Bungoma no kairitu gaka nĩ kamakire mũno tondũ makinya kwa anko yake kũrĩa mwena wa Kisauni andũ etagwo Kisumu Ndogo makinya Kisumu Ndogo kairitu kau anko yake aikaraga kanyũmba ka rumu ĩmwe na nĩ gakĩingĩririo kũu na kaingĩrio kũu anko yake agĩkera rĩu we wĩra waku ũrĩkoragwo nĩ gũthiĩ street-inĩ ũgathiĩ kũhoya andũ mbeca begging na kairitu kau karĩ ka drop out class 4 nĩ karũgano very moving kakahutĩtio nĩ ngathĩti ya Nation na makandĩka na njĩra ndaya mũno na makahũra mbica ya mũtumia harĩa akĩbeg street-inĩ no ũrĩa agĩikarĩte na kũhinga ritho rĩmwe ũguo ũgakĩona haha hena kaũndũ gataigĩtwo cararũkũ kana mbica ĩyo it's a picture with 1,000 words kana nĩ mbica ĩngĩkũhe karũgano ga ciugo ngiri ĩmwe kũringana na mũtumia ũcio eikarithĩtie na mbica ĩyo na ũrĩa ahingũrĩtie ritho rĩmwe ahumbĩrĩte rĩrĩ rĩngĩ gwatuĩka atĩ kairitu gaka nĩ gatrainirwo nĩ anko yake na nĩ kwerethera karerethagĩra tondũ last week Inspectorate Department ya thirikari ya county ya Mombatha nĩ yatharĩkĩire andũ acio na ĩkĩhota gũikia ngono aigana ũna no ũndũ ũrĩa wakĩmamakirie mũno na ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio nĩ senior officers for example he mũthuri wĩtagwo Ibrahim Basafar nĩwe Deputy Director in charge of operations kũu thĩinĩ wa county government ĩyo nĩ sector inspectorate Basharaf nĩ arakiuga atĩ nĩ amakire mũno atĩ tondũ nginya arĩa metuaga atĩ nĩ marengetwo magũrũ matemire hinya rĩa kamũtĩ na makĩũra angĩ metuaga mena ironda no kumbe atĩ mekĩraga tomato sauce nĩgetha kũ-disguise kana kwenda kuonithania atĩ kĩronda kĩu nĩ kĩraura kana kũgũrũ gwake kwĩna thĩna rĩngĩ nĩ mũteme kana na kĩronda kĩa ndĩra kĩronda-inĩ itahonaga donda ndugu na gĩthweri nĩguo ciĩtagwo na nĩ makĩohorire matangari mao na magĩkĩũra na nĩngũkũrehe kũrehe ũguo nginya nguonithia harĩa Mount Kenya ĩrakĩgwetwo na nginya na biacara nĩ ĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere no ũndũ ũrĩa ũrani ũhahũrĩte nĩ mbeca iria andũ acio mainũkagia mbeca nyingĩ na gũkĩra kana kũngĩra o mũthenya tondũ kairitu kau nĩ koririo atĩ mũthondekaga mbeca cigana rĩrĩa mũraruta biacara ya begging ndĩrakũreha rũgano rũrũ nĩgetha andũ maingĩre thĩinĩ wa biacara ĩyo tondũ nĩ prohibited na nĩ kũragĩtuĩka atĩ andũ acio nĩ mekuoerwo action na nĩ ngwendaga kũhutiria kwĩra nginya kwĩna andũ makĩte maburoti nĩ ũndũ wa kũrehe cionje kuma mwena wa Tanzania na gũkombora twana na especially ona mũciĩ wa Kĩbĩra nĩ mũgwete slum ya Kĩbĩra
ciana nä ikomboragwo må no nä gå thiä gå tarä ria kahora na ũgatuĩka atĩ kairĩtu kau nĩ kerire officers a thirikari ya kaunti ya Mombatha atĩ mũthenya ũrĩa biacara ĩ njega no igo maramĩta biacara kana wĩra nĩ mainũkaga na 6,000 na rĩrĩa gũtarĩ wĩra completely kana rĩrĩa wĩra ũkĩrĩ mũinamu mũno nĩ makĩinũkagio ciringi 2,000 ngeyũria andũ arĩa tuonaga thĩinĩ wa matatũ gũkũ taũni magĩthiĩ makĩroka wĩra taũni o mũthenya nĩ ũkoragwo na surety ona arĩa makoragwo na matuka atĩ nĩ ũkwendia nĩ ũkorwo na baida ya 2,000 tondũ ĩno yao ĩkĩrĩ baida atĩ nĩ ũkũinũka na ciringi 2,000. It's not a must ona broker arĩa tũkĩ marutaga wĩra wa maybe mbeca nyingĩ thutha wa kahinda matikoragwo magĩthondeka mbeca oro mũthenya ona ũngĩkorwo wĩ broker no ũkorwo wĩ broker wĩna network nene mũno gũtuĩka atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩbroker kĩndũ o mũthenya you lose some you win some koguo kairĩtu kau nĩ gakiugĩte nĩ kairĩtu ka mĩaka 9 pekee nĩ kaugĩte atĩ nĩ mainũkaga na ciringi 2,000 rĩrĩa wĩra ũkĩrĩ mũru na thirikari ya kaunti ya Mombatha yoire action ĩno thutha wa aikari a kũu kũnegena mũno na kuga nĩ maratuĩka exploited kana nĩ marahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtabatiĩ nĩ andũ arĩa makoragwo makĩrehe cionje icio na gũkombora twana na magakiuga atĩ kana gakomboragwo ciringi 1,000 mwana wĩ muoyo ti ndori mwana ũkaneana mwana waku hwainĩ akĩrehwo akarehwo na ciringi 1,000 agatinda street-inĩ maybe akĩrĩra na ũrĩa magiragia na mĩnyonyi andũ magĩkĩhĩtũka hau Kenyans nĩ makoragwo marĩ very vulnerable rĩngĩ nĩ ũkũringwo nĩ tha kana rĩngĩ wĩna tũkoini twaku na kwĩna andũ angĩ nao megũkorwo makĩhĩtũka na mena tũbeca rĩngĩ andũ aingĩ methaga mbeca loose kana ũgakĩringwo nĩ tha mũno no gakĩruta rĩngĩ o mbeca rĩngĩ cia kũmũgũrĩra soda no nĩ gũkũheranwo mwanake ũmwe ũthiaga gũbunja mbeca handũ harĩa taũni na mwanake ũcio akarogana wake nĩ very amazing na nĩ athondekaga mbeca nyingĩ mũno. Anyway thirikari ya kaunti ya Mombatha rĩu nĩ yugĩte nĩ gwĩka ũthuthuria na ĩkoria parliament kana bunge na different government parastatals na honge itiganĩte cia thirikari mahote kũnyitanĩra na bũrũri wa na officers kuma bũrũri wa Tanzania nĩgetha mahote gwĩka ũthuthuria na kwĩ nĩ kwanandĩkwo atĩ ona mwena wa Kariobangi nĩ kũigagwo andũ acio na magakorwo atĩ matwaragwo wĩra o mũthenya no thĩinĩ wa rũgano rwa kairĩtu gaka ũndũ ũrĩa ũkĩmakĩtie andũ aingĩ nĩ atĩ kairĩtu gaka ka mĩaka 9 gatwarwo thĩinĩ wa streets mamae ũyũ gatwaraga ũrĩa wakarutire kwao Bungoma we ndakoragwo na wĩra gũtirĩ wĩra athiaga akoragwo supervisor wa wĩra ũrĩa kairĩtu wa mũhothi ũrĩa kairĩtu kau karona haraihu aikarĩte on the periphery we no gũcũthia agakĩgeria kũrora mbeca iria thutha wa kahinda gathiĩ akonoria kairĩtu gagatigwo hau meaning kairĩtu gaka nĩ karatuĩka misused na gwatuĩka atĩ ciana ici iria ciakĩnyitirwo kũrĩa Mombatha no igo ũciumĩte Bungoma na different parts of the country kana icigo itiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ ciana icio nĩ ikoragwo nyingĩ nĩ ihetwo coaching kana nĩ ihetwo mĩtaratara ya gũcokia ciũria na koguo ona ũngĩmeka atĩa matingĩkwĩra ũma na koguo makwĩraga kũringana na ũrĩa o marenda kana ũrĩa magĩtarĩtwo nĩ their masters koguo mwana ũcio nĩ agũkũhenia na ũgeciria rĩngĩ mwana ũcio akĩrĩ innocent but they know what they are doing nĩ makoragwo makĩmenya ũrĩa maragĩka tondũ angĩkorwo nĩ ũkĩhenania atĩ kũgũrũ gwake nĩ kũrenge agacoka agakorwo nĩ ekũhota gũtema ihenya na akora-rĩ meaning andũ acio nĩ karata magĩkoragwo magĩthaka na nĩ kũratuĩka atĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha ciana icio na cionje cikoragwo ikĩigwo mwena wa Nyali nĩ njũĩ Nyali nĩ kũrĩ sprawling slums kana nyũmba ihana slums apart from Nyali ĩrĩa kĩũĩkaine na bungalows na manyũmba manene nĩ kũrĩ section ĩngĩ ya Nyali ĩkoragwo na tũcagi na andũ arĩa magĩthiĩte kũrĩa mwena wa Kongowea nĩ makĩũĩ ũhoro ũcio ũkĩingĩra harĩa Kongowea yenyewe hau thoko-inĩ nĩ ũkoragwo na tũnyũmba tũhana slums waikaingĩra ũguo ũgĩkinya na kũrĩa thĩinĩ biũ ũtanathiĩ kumĩra na kumatinyarĩ ona kũu nĩ kũrĩ tũcagi tũkoragwo na kũu thĩinĩ na andũ arĩa magĩceraga na kũu nĩ makĩũĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro wa ma na nginya thirikari ya kaunti ya Mombatha nĩ yugĩte Nyali na Kongowea nĩkuo kũragĩtongoria na mĩtugo ĩno na gwatuĩka atĩ nĩ marutĩte example ya mũndũ ũmwe mũndũ ũcio ena nginya nyũmba ya ngorofa ya gũkomborithia ena flats akĩte na makauga atĩ nĩ maramenya nginya nĩ ha kũrĩa mwena wa Changamwe
na arutaga wĩra ũcio wa kũhũthĩra ciana na cionje na agakorwo akĩhũthĩria mbeca na agakorwo atĩ nĩ arakĩinũkia mbeca nyingĩ mũno. For example, ũngĩkorwo wĩna ciana 10 na kana goke na ngiri 3 tondũ matikoragwo na mũndũ ũmwe kana matikoragwo tukamathiaga magakomborwo nyũmba makaigwo hamwe makaheo irio na makaheo mbia. Ũngĩkorwo wĩna ciana 10 mwana on a good business day agĩũke na ngiri 3 icio nĩ ngiri 60 nĩ andũ aigana mathũkũmaga ngiri 60 o mũthenya. Ningĩ na magĩũka na ngiri tuge 3 na ciana 10 nĩ ngiri 30 on a daily basis. Koguo andũ aya makoragwo me wĩra na nĩ biacara nene kũratuĩka it's a booming business na action nĩ batiĩ kuoywo. Gwacoka gũgatuĩka to county ya Mombatha nginya gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, na nĩ tũĩ it is the truth tondũ ũngĩenda angĩkorwo nĩ ũrakararia ũguo ndĩroiga ũngĩkorwo nĩ ũgũkinya Nairobi kana taũni o yothe mũthenya wa ũmũthĩ thiĩ warie twana tũu kana warie natuo oro ũguo ũcoke rĩngĩ ũmemie to kũmũheaga mbia arabu wage kũmũhe nĩ ũkũigua ciugo iria ũgwĩkio. Ona ira ũguo ndakiuga mwena wa bypass gũkũ Nairobi, mwena wa bypass ũrorete Kamakis harĩ gakurubu kamwe tũracemanirie nako mũthuri na mũtumia andũ arĩu na kũrarĩ kĩndũ thaa 6 cia mũthenya. Andũ acio nĩ arĩu na marakiuga nĩ ũhoro wĩgiĩ kana gaka mena kabuku na mbica ya mwana na makandĩka marĩtwa ndiũ kana makĩrĩ mama kana nĩ fake, makandĩka list ya andũ arĩa makĩrutĩte magacoka nĩ maraset standard ya mbeca iria ũkĩbatiĩ kũruta tondũ nĩ marakuonia na tũkoretwo tũkĩhotithia ona ngiri 5, ngiri 3, ngiri 2, ngiri 1. Koguo the lowest amount of money ũrakĩona harĩa nĩ ciringi maybe 500. Koguo nĩ marakuonia ruta 500 gũthiĩ na igũrũ. Koguo nĩ biacara ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na ũgatuĩka Nairobi nayo nĩ ĩkoragwo ĩgũmĩirwo nĩ thĩna ũcio. Mwena wa Mount Kenya no kũgwetetwo kũringana na statistics iria ikĩrutĩtwo andũ nĩ makoragwo me thĩinĩ wa biacara wega mũno na icigo iria ikoragwo gatagatĩ ka mwena wa Rift Valley. Kũu rĩ definitely no nginya gũkorwo kwĩta mũciĩ mũnene wa Naikuru na nĩ tondũ nĩ ũrakĩhĩtũkĩrio kĩrathi na kũratuĩka Nakuru is now a city nĩ ĩrakĩheo charter ni President Uhuru Kenyatta. Koguo we know for sure atĩ rackets ici nĩ igũtwara biacara icio na kũu na nĩ ikoragwo kuo nĩ tũĩ. Ndacoka ndakora nĩ gũkũhutiria rũgano rwa mwanake ũmwe ndanona gũkũ mũciĩ wa Nairobi hurũkĩte handũ ngĩigua karũgano andũ makĩaria makiuga mwanake ũyũ akoragwo akĩhoya handũ fulani no akĩrora ngothi yake na ũrĩa mũndũ ũcio akĩrurĩte ndũngĩkorwo ũgĩtĩkia atĩ mũndũ ũcio no akorwo street beggar. No ũndũ ũrĩa wakĩmakirie ndendirwo atĩ nĩwona gwakinya thaa 7 aingĩraga harĩa igũrũ akaringa ngũkũ ng'ima ici igĩthiũrũrũkaga macini-inĩ icio-inĩ akaringa ngũkũ ng'ima na agagĩcoka akanyua Guinness igĩrĩ na Guinness icio no nginya ikorwo ciĩ hau ciake wĩita maingĩra ciake ciambaga gũikio fridge-inĩ tene tondũ akĩrĩaga thaa 6 na nuthu thaa ici itingĩhĩtũka ataingĩrĩte kũrĩa. Hĩndĩ ĩrĩa we ũtarĩ ũrarĩa kĩndũ wĩna gakũmi kana gĩbaũ ũgathiĩ ũkamũtigĩra na nĩwe ũheaga nduka iria ikoragwo hau around coin cia change. So you can imagine ũrĩa acio makoragwo makĩhũthĩra andũ. Koguo kau nĩ kaũndũ gakoretwo andũ makĩarĩrĩria mũno tondũ Kenyans makoretwo makĩaria Kenyans on Twitter. It's a big family ũrĩa makoretwo makĩaria ũrĩa Hilary Mutyambai maragĩtĩririe engage the IG Inspector General. Nĩ akoragwo na platforms cianjĩrĩirie mĩeri igana na mĩthiru na agakorwo akĩ-interact na Kenyans on Twitter na kũũrio ciũria na gũcokia ciũria icio na Kenyans magakiuga maybe nĩ ũndũ nĩ kũratuĩka mũriũ nĩ cause accident yatũmire andũ erĩ makue bypass. Koguo na arakiuga atĩ ti ũndũ wa ũguo nĩ ũndũ wa some other state commitments na arakiuga atĩ rũhonge rwa borithi rũkauga atĩ doesn't matter kana nĩ mwana wao kana ũ angĩkorwo arĩ on the wrong ona ũtuĩka nĩ disappear only to appear a few hours later. Action no nginya ĩkĩoywo. Ũndũ ũcio ũngĩkwenda kũhutia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũhoro naguo ũhutĩtio thĩinĩ wa ngathĩti na nĩ ũhoro ndanawarĩrĩria haha ona in fact 2 weeks ago nĩ ndaragia ũhoro wa kũndũ gũkũ na ngakĩona kũrĩa andũ mekĩte follow up na magatũbuatĩrĩra rũgano rũrũ na nĩ ũhoro wĩgiĩ Lake Olbolsat. Lake Olbolsat nĩ rĩo iria rĩrĩa nene mũno gũkũ Mount Kenya region kũrĩa tũkĩoya atĩ gwĩtagwo Central, the bigger Central region na iria rĩrĩ nĩ rĩkoragwo rĩikarĩire area ya mũigana wa 43.3 square kilometers. Ndanoma gũkũ tũrokire mwĩroreri woma wa Go TV ngagũceria na kũmwe na Lake Olbolsat
tugakorwo na governor ni Kinyanjui, tugakorwo na Mr. Kareithi ni mundu githomete muno maundu megie agriculture na akorwo a leading scientist when it comes to biodeposit fertilizer. Kana fertilizer ile keja go thini wa fresh water lakes kilometers na kouthi na ndoingi ara makorwo kule mwena wa Nyeri ndio mamihũthĩrĩte muno tugacera nginya mĩgũnda-inĩ ya kahũa kũhũthĩrwo biodeposit nĩ tũkoretwo tũkĩona maũndũ macio. Na Mr. Kareithi ni twacerire nake kuria ari na a team of engineers kuma North America na nĩ mayũkĩte makauga atĩ nĩ ũndũ wa silting kana tĩri ũrĩa ũkoretwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa Lake Olbolsat nginya ũkorwo atĩ ũriku wa iria rĩu nĩ ũkĩnyihĩte mũno makĩria. Na hĩndĩ ĩyo nĩ kĩndũ about 3 years ago nĩ gwagĩtuĩkire atĩ Lake Olbolsat at a very high risk ya gũkorwo atĩ iria rĩu no rĩdisappear tondũ nĩ kũndũ wakenaga nginya andũ maraingĩra magũrũ na mũndũ ũcio ndangĩtonyera ona ndũgĩkinywo haha njohero no nĩbuto marakũnja na makaingĩra iria-inĩ rĩu. Na nĩ kũratuĩka a few days ago nĩ kuonekire hippo cikuĩte iria-inĩ rĩu na hippo icio kũratuĩka atĩ tondũ ciarĩ 12 definitely ciakuire nĩ kumana na tharĩkĩra iria ciagĩbangĩtwo nĩ aikari a kũu. Na rĩu nĩ kũratuĩka atĩ Lake Olbolsat nĩ kũneo Kenya Wildlife Service nĩgetha ĩhote gũkorwo ĩkĩmenyerera iria rĩu tondũ nĩ tũĩ atĩ county government ona thutha wa Governor Kimemia kwaria nĩ interview ya Gĩkũyũ TV nĩaugire atĩ nĩ megũka rehabilitation ya iria rĩu na akiuga atĩ nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na andũ acio akwenja biodeposit fertilizers na some other environmentalists nĩgetha mahote gũ-preserve iria rĩu. No ũndũ ũcio ndũkĩrĩ wa happen na kũrarĩ na another phenomenon ĩrĩa ĩrakĩonekire kũu Lake Olbolsat tondũ nĩ tũĩ atĩ tourists nĩ mathiaga kũu nao aikari magaka biacara ciao hakuhĩ na iria rĩu nĩgetha mahote kwenderia gũtwarithia na mbere thũgũrĩ ya irio iria ikĩonekanaga kũu. Na nĩ tũĩ atĩ the main source of income ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na Lake Olbolsat nĩ ũrĩmi na nĩ gũkoratuĩka ũthũkĩtie mũno iria rĩu. Na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũtega catfish nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno na especially nĩ tũĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũragĩkorwo na mbura nene mũno season ya mbura catfish nĩ ikoragwo ciĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa iria rĩu na gwagĩtuĩka atĩ andũ aingĩ they rely on gũtega catfish na magakĩendia koguo nĩ gũkorwo na biacara nyingĩ mũno ikĩrĩ hau. Na nĩ kũratuĩka atĩ mathiĩte nginya extent ya kũiga part ya iria rĩu na kuoya riparian land kana mĩgũnda ĩkĩrĩ hau iria-inĩ. Na nĩ tũĩ iria rĩu nĩrĩo rĩkoragwo rĩ source ya rũĩ rũrĩa rwĩtagwo Ewasongiro na Ewasongiro nĩ tũĩ nĩruo rũkoragwo rũgĩtwara maĩ kũrĩa mwena wa the greater north eastern region kana the greater northern Kenya. Nĩruo rũkoragwo rũkĩsupply maĩ kũu na nĩruo rũkoragwo the main source of livelihood ya andũ arĩa makoragwo maikara na kũu. Na koguo gwatuĩka atĩ nĩ ũndũ wa ũrathoni angĩkorwo iria rĩrĩ rĩgũkorwo rĩtigũtekerwo the seriousness it requires nĩgetha rĩhote gũkorwo rĩkĩhonokio. Na gwatuĩka atĩ rĩu KWS kwĩna takeover committee task force ĩragĩthondekirwo na ĩragĩtongorio nĩ Kenya na marenda nĩ multi agency kana nĩ honge itiganĩte cirakĩhũthĩka na gwatuĩka atĩ nĩ mapropose Kenya Wildlife Service ĩkorwo ĩkĩoya iria rĩu na kũrĩrũgamĩrĩra nĩgetha rĩtigakorwo rĩkĩũra tondũ no rĩũre kũringana na tĩri ũrĩa wĩtagwo silting, tĩri ũrĩa ũrakĩingĩra thĩinĩ wa iria rĩu na andũ arĩa makorwo makĩruta biacara kũndũ kũu makorwo atĩ biacara ciao nĩ igũgĩthira tondũ gũtirĩ na main tourism attraction. Ndakwĩra kwĩna phenomenon ĩronekete flamingo ciũmbũkĩte kuma Lake Nakuru nayo nĩ tũĩ biacara kũu nĩ ithũkĩte mũno tondũ wa environmental degradation na levels cia maĩ igakorwo ikĩongerereka mũno koguo nginya biacara imwe iria irakĩrĩ kũu tũgakĩona nĩ irahingwo na Lake Baringo tũkona atĩ maĩ level ya maĩ nĩ ĩroka igũrũ mũno nginya hoteli imwe cigakorwo nĩ ciamerio tourist hotels igakorwo nĩ ciramerio nĩ maĩ. Na koguo it's high time relevant authorities makorwo magĩtake action kana makĩoya makinya marĩa mabatiĩ nĩgetha mahote gũkorwo magĩsave situation ta ĩyo. Na kũringana na KWS senior warden kũu mwena wa Nyandarua county etagwo Gabriel Kĩo nĩaugĩte atĩ nĩ marageria gũsensitize the public mahote kũgitĩra hippo icio nĩgetha mahote kũgucĩrĩria more tourists
na nigetha aikari area icio makorwo ni maragithii na mbere ku benefit na iria riu ria Lake Olbolsat na moso nginya iria ria Lake Nakuru gukorwo kwina measures ciroyo na iria ria Lake Olbolsat na nitoi mutaro ria Nyandarua county yabangite kwenja wa kilomita 42 no wabingirwo gwituika ati mutaro ucio ni uguteithiriria muno guthukiria handu ha guteithiriria kuri preserve nyambe meje tumae gicokereria nigukorwo gikigweta maundu megie besa iria aciari makoretwo magitio thiini wa macukuru citagwo remedio na motivational fees na kira kiragituma irehe uproar na nginya ikandikwo thiini wa magatheti na waituika ati haha hena kamuthako karathi na mbere arimu ni makoretwo very motivated na cio ciana igakorwo cigikio into depression tugathikira ihu ina ni thuguri ya Gikuyu TV muri wa Mugikuyu. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Jeremy Housing Project, we offer affordable and well-designed houses with affordable installments and ready title deeds. We have special offers in Murera, Kiambu County, located 30 meters away from CBD, Kenyatta Road, Murera, exit 13, and 3 kilometers from Thika Road. Phase 1, Agape Court, 1 bedroom at 1.8 million. Phase 2, Neema Court, 2 bedroom at 2.7 million. Phase 3, Ebenezer Court, situated in Isinya, Kajiado County, located 55 meters away from CBD Isinya and 2 kilometers away from Namanga Road, Kajiado County. 3 bedroom at 4 million. Phase 4, Emmanuel Court, 4 bedroom master insuite at 4.3 million. Paradiso Court, Phase 5 and Phase 6, located 20 meters away from CBD Eastern Bypass, Utawala. 5 bedroom master insuite at 6.5 million. 6 bedroom at 6.7 million. Our payment on all Equity banks near you. Account number 032026235543 For more information, call us on 0722-364-875, 0722-364-875. All visitors at Top Brass Communication Building, third floor, Allsops near Naivas, Ruaraka. Jeremy Housing Project, your house with your own title deed. There is never a dull moment with StarTimes Kids content. Experience great fun and edutainment. Don't miss Toonami, home of the superheroes. There is much learning with educative shows on StarTimes Kids content. Subscribe to Classic Bouquet for only $899 for 30 days. Keep the kids home, safe and entertained. He Krisi, upgrade and chill kwa haya bouquet on StarTimes. Ladies, enjoy our new channel Z1, plus your favorites Bollywood and Novella E+, and Kupatana on Rainbow TV. Kids, amazing cartoon action on Toonami. And gentlemen, world football and the NBA on ESPN. So upgrade today and save 50%. Pay 2 months and get 2 months of a higher bouquet. StarTimes, your best choice for family entertainment this Christmas. Make TV viewing a premium experience on Classic Bouquet on StarTimes. World-class football on World Football Channel. Ronaldo! Novella E+ and ST Movies. Documentaries on Nat Geo Wild. And non-stop laughter for kids on Nickelodeon, Toonami and DreamWorks channels.
Get the best value for your money by subscribing today for Classic Bouquet at only 899 shillings for 30 days to enjoy 64 channels. Classic Bouquet. Premium content on Star Times. Subscribe today. Jeremy Pure Drinking Water. Pure, purified, natural water, which is highly treated with minerals that boost your immune system. Quench your thirst with Jeremy Pure Drinking Water. Place your order today. For more information, call us through 0722 364 875. 0722 364 875. Jeremy Pure Drinking Water. We quench your thirst. Ojoka kirithima thina njira ya mwanya nayo no kuingira giothini wihotanire kimanjika gia gukumagaria Christmas uri urathaka maita maingi noguo wina mieke miaramu ya kwihotanira o muthenya na o wiki muhotani akainukia ciringi 300 thaka umuthi wihotanire ingira thimu-ini yaku uthie ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 760202 account name Gikuyu TV. Ririkana uri urathaka maita maingi noguo mieke ya kwihotanira imingi. Pata cash na win lotto. Yuthi giki ni kihitukie ni Betting Company and Licensing Board neyo BCLB. Gikuyu TV, Mururi wa Mugikuyu. Karibu tena mwiroreri wa Gikuyu TV thini wa thuguri ya Gikuyu. Njitagwo Francis Kimani na nitwakiriki kirekare ya mbere tunda gutararia megi guthira kwa Lake Olbolsat na ugwati uria ukirigiceirie na oho ndakuhutiria uhoro wa beggars na uria magikorwo magithaka mithako yao na kuragituika ati ni biashara nene muno na ndakwira twana tuwona street ni tukihotithia ni mathondeka makiria ma ciringi ni mathondeka kuma between girigire ya biashara yetu na girida turia biashara yetu between 2000 and 6000 per day we hini thondeka pesa ta icio o muthenya no nyende kumenya no gira kwarangia nanie no uthie kure gwa Gikuyu television thini wa Facebook na ukinyandikira message ni gukorwo ngiona message iyo na akikorwo no wende kwaria horo wa thuguri yaku na no wende kwa Gikuyu TV no ndumire message hau kana ukindumire thini wa Facebook page yako ngejetha Francis Kimani mugo ni ukunyona hau na ukindumire message ne go receive na ne kuhota ukorwo ngigucokeria na tukibangane uria ungitangathia biashara yaku gwa Gikuyu TV no uria thini wa tafarira ya thuguri. Hena kondu gake akoretwo nako gakiarĩria horo wa ngathĩti-inĩ kaundu gaka nĩ karegete gũcink na tondũ nĩ karahukia mĩhuko ya aciari nĩ nyendaga gũikara ngĩkahutangagia tondũ na niĩ ngĩrĩ ũmwe wa andũ arĩa makĩonete ũrĩa andũ magĩtuĩkĩte affected nĩ maũndũ tũtangiunĩra ritho na twĩtue tũtiramona na kwĩ ndarĩtie ũhoro wa ũndũ ũyũ ũrĩa ciana ciragĩcina cukuru na he mũthuri ũmwe wĩtagwo Moses Ojwang akoragwo mwandĩki nĩ angenagia mũno akĩandĩka pieces ciĩgiĩ education tondũ nĩ thĩinĩ wa ngathĩti gũkoragwo na columnists na andũ aya makoragwo kwĩ mũndũ wandĩkaga ũhoro wa medicine kwĩ mũndũ wandĩkaga ũhoro wa climate change ta Dorothy Pamela nake nĩandĩkaga wega mũno no ngwendaga kũhutia ũhoro wa Moses Ojwang mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩandĩkĩte kaarticle kega mũno na ageka analysis thaka mũno andĩkagĩra ngathĩti ya Daily Nation na kaũndũ karĩa andĩkĩte arauga ati Kenya tukoragwo twi bururi wa gukorwo na solution ona tutoi cause ya thina kana kwina kiundu fulani for example torohoro cio au cina cukuru ni turaheana solutions but tutirenda kumenya thina haswa niki na nekihanite analysis yake na kauga ati gaka nĩ kahinda karĩa aciari maikoretwo na kahinda karitũ mũno thĩinĩ wa maũndũ megiĩ mbeca nĩ tũrĩkũra na maũndũ ma COVID-19 curfew cirathũkĩria andũ aingĩ mũno mawĩra na maũndũ matiganĩte no rĩu arauga atĩ kara karorotwo in all directions kana gũtirĩ handũ specific tũkiuga thĩna wĩ haha na akiuga atĩ the authorities nĩ ikiugĩte atĩ nĩ cietĩkĩra arutwo nĩ makoretwo mahinyĩrĩirio mũno
nĩ ũndũ wa schedule ĩrĩa ĩgĩthondeketwo ya gũcover curriculum, tondũ cukuru itikoretwo na drama festivals, cukuru itikoretwo na mĩthako, maybe mĩbira, mahenya, maũndũ ta macio, na agakiuga atĩ hĩndĩ ĩno aciari maretio mbeca, na kwĩ mbeca cia kĩrĩ band kana kwĩ mbeca cia extra tuition ciagirĩtio gwĩtagio nĩ thirikari, cietagwo tuition fee. No the tuition fee thutha wa thirikari magĩka paperwork kũrĩa mawabici-inĩ mao gũcenjia, na warimũ marĩ very serious makĩgeria kũbatithia rĩtwa rĩu rĩa tuition fee, na tuition fee ĩyo nĩ yagĩtirwo motivational fee, but gwĩciria ĩtanĩtwo motivational fee. Andũ aingĩ makĩrĩ na ciana cukuru nĩ twĩtagwo remedio, ciana cikona mwarimũ gire tũthiĩ na mbeca cia remedio, koguo remedio fee, in fact aingĩ mamĩtaga remedio fund, atĩ nĩ ya kũhe mwarimũ moral ya gũthomithia ciana, na outline kaũndũ niĩ itaramenyete, kaũndũ ona itaraiguĩte andũ makiuga atĩ tuition iria twathiaga cia mwana gwĩka maybe some kind of homework within our boarding school, especially gwarĩria ũhoro wa secondary schools, tondũ nĩo magĩkoretwo magĩcina cukuru na magakorwo makĩhinyĩrĩria aciari mũno o hĩndĩ ĩno andũ matarĩ na mbeca, o rĩrĩa andũ makĩhinyĩrĩrĩkĩte mũno makĩria. Agakiuga atĩ for example midterm ciana ciahĩirwo thikũ 4, kũrĩ mwana ũkũhũthĩra thikũ 2 traveling, mwana maybe akoragwo arathomera Mombatha aikaraga Nairobi, travel mũthenya akinya ũtukũ aingĩra kwa mũciĩ, na rĩngĩ ona akinya Nairobi ndaikaraga Nairobi, aikaraga kũndũ ta Nyĩrĩ, koguo na akinya hwaĩ-inĩ nĩ ekoya ngari ĩngĩ athiĩ Nyĩrĩ, mũthenya ũcio no athira ũguo. Ningĩ mũthenya wa gũcoka cukuru no nginya ume tene nĩgetha akinye, koguo makauga atĩ mwana ũcio ona aragĩa na stress mũno makĩria kaba aikarĩte cukuru, kaba agĩikarire cukuru, tondũ nĩtuonete nginya andũ magĩcoka kuma midterm gũgacoka gũgatuĩka atĩ the same day cukuru nĩ yatuĩka set ablaze kana nĩ yagĩcinwo, na agakiuga atĩ tũrafocus na kũrĩha remedio fees, na tondũ aciari nĩ arakiuga atĩ focus ya aciari ĩkoragwo atĩ irĩ ciana cihĩtũke kũhĩtũka, no tũtirarora backlog ya wĩra ũrĩa tũraigĩrĩra ciana ũyũ, the tight schedules ciana ici ikoretwo nacio, na time ya hakiri kũhurũka, nginya mathaa ma gũkoma nĩ eretheire, akauga atĩ ciana itirĩ nginya na mathaa ma gũkoma, despite gũkorwo tũkiuga atĩ nĩ tũramenya solution atĩ nĩ ũthiĩ kũrĩa ũrĩhe damage fees kana mbeca iria ciagĩtuanĩrwo cia kũrĩha kĩrĩa gĩgĩcinĩtwo nĩ arutwo, no ngĩũria hihi nĩ arutwo macinaga hau ndiũĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩ-verify, tũrakĩrwo atĩ harĩ arutwo manyitirwo na CCTV camera magĩcina, na the cost of CCTV cameras na nĩ cameras ti camera ĩrabatara wiring kana anything, nĩ camera ũrastika handũ, na camera icio no ũhote ku access through your phone. Why not go that way? Tweterera atĩ nĩ tũreka ũthuthuria, yet nĩ kaũndũ gakorwo ũndũ nĩ wa happen, na the teachers no gũcoka harĩa thĩinĩ wa bank yao ya data ya cameras, na makarora makona ũrĩa wothe gwathire. How costly is that? Tondũ ndigwĩciria no wĩ mũciari handũ ha kwĩrwo ũrute 10,000 kana 7,000 ũrĩa tũkoretwo tũkĩona aciari makĩrutithio 3,500, 4,000, 5,000, 7,000, 10,000, 15,000, gũtangĩgĩtuĩka aciari nĩ merutĩra, arimũ mainitiate kaũndũ hamwe na board of governors gwĩkĩrwo CCTV cameras thĩinĩ wa macukuru, nĩgetha aciari matige gũkorwo makĩgũmĩrwo nĩ mĩrigo ĩno mĩnene mũno ya kũrĩha cukuru iria ciragĩcinwo, gũkorwo atĩ kwĩna solution ĩngĩhota kuoneka, tondũ ta rĩu nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno, na hena kaũndũ karatũrendaga mũndũ wathire thĩinĩ wa mũkawa gũkũ taũni na akĩhũra mũirĩtu rũhĩ, na tukiona yage na a lot of implications in their business, kana biacara ciao igĩtuĩka affected mũno, ikĩbidi nginya maresign kuma kambuni-inĩ ciao, na nĩ andũ prominent nĩ moĩkaine thĩinĩ wa through the social media platforms, na platforms ciao iria magĩthondekete na makanyitana na multinational companies, no biacara yao igĩtuĩka downtrodden kana ĩkĩgĩa na dent nene mũno nĩ ũndũ wa kũgũtha mũirĩtu rũhĩ thĩinĩ wa mũkawa ũmwe mũnene gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Nĩ CCTV camera ya solvire kaũndũ kau na gũkĩonania ũrĩa nĩ kũrahota kuoneka ũrĩa gwagĩthire, na nĩ cameras ndigwĩciria ona ciumaga nginya taũni tuonaga cibrandĩtwo 5,000, 7,000, 10,000, koguo ti indo atĩ very expensive, na no makĩgũra iria cia ritho rĩa 360 degrees handũ ha kũgũra cia 180 nĩ ũndũ wa gũka down on the costs, nĩ ũndũ maũndũ ta maya makorwo atĩ nĩ marakĩninwo once and for all. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Moses Ojwang
ni akithiĩte na mbere eretheire akauga atĩ aciari maretio mbeca kũrĩ maretio 10,000 15,000 20,000 no tondũ mũciari target yake nĩ mwana wake akahĩtũka kĩgeranio hatirĩ ũndũ ũngĩ mũciari ũcio agĩkorwo atĩ nĩ create a very motivated teacher kũndũ nginya arauga atĩ cukuru imwe nĩ ũkoretwo ũkĩripotwo atĩ nginya arutwo arĩa makoragwo me greedy nĩ makoretwo nginya engage in fist fighting kana makorwo makĩhũrana na makundi na between arimũ enyewe kwa wenyewe nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra lessons nĩgetha mũndũ akorwo na lessons nyingĩ nĩgetha tũbeca twake tũkorwo twĩ tũingĩ na agakiuga atĩ mbeca icio watwara mwana cukuru in fact wambaga gwĩtio ciĩ cash na ciĩkagwo mathabu macio mataragwo kando matitaranagirio na school fees ĩno ĩngĩ remedio na icio ingĩ ona in fact arĩa scholars ona tũrĩa twĩna ciana gũkũ Nairobi nĩ tũĩ atĩ angĩmeragwo mũthina 10,000 kana gĩbaũ mũthenya nĩ ũndũ wa kũrĩha remedio na kũragĩtuĩka nĩ cia kũmotivate arimũ rĩu gwatuĩka ũrakora mũrutwo mũciari agagĩthiĩ ena moral mũno nĩ arĩha mbeca icio agathiĩ agatwara mbeca mwana nake ena pressure ya kũhĩtũka kĩgeranio nake mwarimũ nĩ aramwĩkĩra pressure ndarĩ na mathaa ma kũhurũka na hakiri ciendaga kũhurũka gwatuĩka atĩ lessons twacokaga thaa ĩmwe nginya thaa 3 cia ũtukũ rĩu nĩ ciacenjirio atĩ marathoma nginya rĩngĩ hakuhĩ midnight nginya ũtukũ wa thaa 6 cia ũtukũ na mwana ũcio nĩ ara-expectwo akorwo kĩrathi thaa 10 cia ũtukũ koguo gũtirĩ na mathaa ma kũrelax ciana icio igakorwo under a lot of pressure magagĩetha kũndũ gwa kũrelease pressure ĩyo agathiĩ na mbere kwandĩka bwana Ojwang na akoiga atĩ rĩu mwana arakora a very motivated teacher nake ndarĩ na moral koguo andũ acio erĩ gũtirĩ ũndũ mangĩiguithania tondũ mwarimũ arateng'erania na mbeca atĩ curriculum ĩrĩa mabatiĩ gũkaba na wiki ithatũ na mĩaka 4 marakaba na mĩaka 3 nĩgetha mwaka wa mũico ũkorwo nĩ ta gwĩka kũ-revise na gũ-prepare mũrutwo akahota kũhĩtũka kĩgeranio no maybe ti kũhota gwĩka practically kana kũ-implement practically maũndũ marĩa agĩthoma kahinda kau gatĩna kau ka mĩaka na nĩ kũratuĩka atĩ for example ka video karĩa gakoretwo gagĩtrend thĩinĩ wa social media when Fred Matiang'i arĩ minister wa education akorwo agĩthomera mwarimũ ũmwe nĩ ũndũ wa gũthiĩ dormitory agakora atĩ dormitory ĩna ciana nyingĩ mũno makĩria na agakiuga atĩ mwarimũ ũcio ndarorete priorities wega kana nĩ ũndũ ũrĩkũ abatiĩ gwĩka mbere tondũ akoretwo agũra school bus handũ ha gwaka dormitory na ciana ciake very very congested na akauga nĩ very risky which I agree with him nĩ very risky koguo gwatuĩka atĩ ona ithuĩ tũtihotaga kũhe maũndũ priorities na gũkorwo tũkĩbanga maũndũ kũringana na ũrĩa makĩbatiĩ koguo akauga our schools are rotting atĩ school citũ nĩ irabutha na kwaga gwĩkwo kaũndũ most definitely kana arauga na ũma nĩ atĩ ciana ciaga kũheo motivation nĩ gũgũkorwo na a very very big problem na harĩa tũkĩerekeire ti handũ hega nĩ agenagia mũno kũringana na ũrĩa akĩandĩkaga na ngĩtiri haha tondũ ona mathaa makwa namo makĩrorete gũthira tigĩkaga kahinda ka ndagĩka cia gatĩna kanini ndakĩrĩkania na ũhoro ũcio wa cukuru na ũrĩa arimũ marakĩheo mbeca magatuĩka motivated na aciari magathiĩ na mbere kũhinyĩrĩrĩka ciana igacoka gwatuĩka nĩ ciacina cukuru no nĩngĩendaga kũũria kĩũria nĩ ciana icinaga mbeca ici ciohithagio kana cirĩhagio rĩ nĩ ikoragwo ciĩ equivalent nĩ mekaga valuation ya mbeca iria cingĩhũthĩka na iria o mũciari abatiĩ kũrĩha tondũ nĩta nginya cukuru imwe aciari magĩthiĩ magatuĩrwo mbeca makauga matingĩrĩha mbeca icio ciothe makĩrora kũrĩa gũcinĩtwo na marora maybe meka valuation yao though they are not experts meka valuation yao makiuga mbeca icio nĩ nyingĩ mũno iria mũragĩtwĩtia koguo makarega kũrĩha na ikabidi makĩiguana na maketu an equilibrium amount kana mbeca hau gatagatĩ-inĩ mangĩhota kũiguithania gatagatĩ ga arũgamĩrĩri a cukuru na arimũ gwatuĩka atĩ tũgĩthiĩte na mbere kambuni ya Kenya Power ona gũtuĩka atĩ nĩ gĩkoretwo ĩkĩmenererio mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa thitima igĩthiĩte na mbere gũkorwo atĩ ciĩ very expensive atĩ tokens nĩ irakorwo cikĩendio mbeca nyingĩ mũno rĩu thirikari nĩ ĩrahinyĩrĩrio ĩhote kũ-adopt kana kũ-embrace geothermal power gwatuĩka atĩ geothermal power nĩ ĩgũteithĩrĩria ũrĩa ndĩrakorirwo ĩkĩra mũthenya ũngĩ atĩ kambuni multinational companies nĩ ikoretwo ikĩũra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na angĩ tũkona magĩthiĩ bũrũri wa Egypt kambuni for example yarĩ kũrĩa mwena wa Naikuru makorwo magĩthama Kenya
na aingĩ morio kana aruti wĩra morio arĩa makĩrĩ na insights cia kambuni ĩyo nginya downfall cia kambuni icio makauga atĩ thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ na environment njega mũno ya multinationals gũkorwo makĩinvest na hekarwo no njĩrĩgĩte kũhutia haha gũkwĩra atĩ ona licenses iria kambuni cikoretwo cigĩtio wa mbere ũthiĩ kũrĩa kwa NEMA agĩkorwo nĩ multinationals kũndũ kũu marenda maũndũ kĩhĩri wakora kwĩna mĩgĩko mĩingĩ mũno na ihĩngĩca nyingĩ mũno cigĩtwo na maũndũ macio mothe magagĩkorwo atĩ nĩ maragĩthũkia biacara gũkũ bũrũri-inĩ na kambuni iria cingĩkorwo cigĩũka kũ invest gũkũ cigakorwo cigĩthamĩra mabũrũri ma nanja. Rĩu thirikari nĩ ĩkĩũrĩtio na mwĩtũ twĩtagwo Dorothy Pamela nĩendete kwandĩka maũndũ ma climate change na nĩ akĩnyitanĩtie climate change na ũhoro wa geothermal power na akauga atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩ-embrace na Kenya Power tondũ as of July 2018 nĩ makiugĩte atĩ Kenya Power ĩkoragwo na customers 6.5 million early July 2018 almost 3 years ago kana 3 years ago 6.5 million customers na why tuĩka atĩ kambuni ĩyo nĩ ĩrapost losses how na kama ũndũ ũngĩ ũretwo kana nĩ Kimani kana nĩ Himani KHIMANI ndiyo mũndũ agĩrĩta mũkate kana nĩ Kimani kana nĩ Himani nĩandĩkĩire Kenya Power koiga atĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga makorwo makĩgĩa na losses nĩ maũndũ marĩa tuonete thĩinĩ wa department ya IT gũgĩtuĩka atĩ nĩ kũrendio token mwitũ na maũndũ macio no we augĩte atĩ ta rĩu kuma rĩrĩa akĩ-install meters ciake ena mĩeri ĩigana ũna atarĩ atwarĩrwo bills gũtirĩ bills atwarĩirwo na agĩtwara gwa Kenya Power matĩna matatũ na thutha wa gũtwara kũu agakĩrwo atĩ nĩ mekuoya ikinya no ona akĩrwo atĩ nĩ mekuoya ikinya thengia wa kũheo promises gwakorwo atĩ gũtirĩ ikinya rĩrakĩoywo na gwakorwo gũgĩtuĩka atĩ ona thengia wa President Uhuru Kenyatta kwanĩrĩra atĩ thitima nĩ igũkorwo cikĩgũithio bei kuma August, September, October, November na rĩtwe December bei ya thitima ĩkoretwo ĩkĩhaica gũtirĩ handũ ĩkoretwo ĩkĩgwa na koguo gũgĩtuĩka atĩ thirikari nĩ ĩrakĩrwo yethe other means tondũ Kenya Power ĩkoragwo na monopoly nene mũno na nĩ tũĩ ona ũngĩenda gũkorwo ũgĩciarithia power gũkũ bũrũri-inĩ kana ũgĩ-produce power mũndũ nĩeragwo ũgũre PPA, Power Purchasing Agreement na Power Purchasing Agreement ĩyo tũgakorwo tũkĩona nayo ĩkĩrehe maũndũ maingĩ mũno ũgatuĩka atĩ nginya kũmĩona ona kũmenya kũrĩa ũngĩthiĩ nĩgetha ũmĩone by itself nĩ block nene mũno na gwatuĩka atĩ ona kambuni cianageria gũkorwo cikĩ-provide kĩndũ ta solar energy na tuonete kũrĩa kuma bũrũri marĩa magĩthiĩte na mbere nĩ mara-embrace green energy na gwatuĩka atĩ nĩ ĩkoragwo ndĩrĩ na mathara o mothe ma gũthũkia environment na ndĩkoragwo ĩ costly koguo rĩu thirikari ya Kenya ĩgakĩũrio ĩkorwo ĩkĩ-embrace maũndũ ta macio na that is the way to go nĩ ũndũ wa kũhota kũgucĩrĩria investors na nginya local investors arĩa makoragwo thĩinĩ wa industries for example ingĩgĩtua gũkũhe statistics nini thĩinĩ wa industry ya manufacturing andũ arĩa makoragwo me thĩinĩ wa sector ya manufacturing gũkũ bũrũri-inĩ nĩ andũ 254,000 Kenyans not necessarily Kenyans kana arĩa magĩkoragwo gũkũ bũrũri andũ arĩa maikaraga gũkũ 254,000 makoragwo thĩinĩ wa manufacturing industry no industry icio gwatuĩka nĩ iratuĩka affected mũno nĩ ũndũ wa the high cost of production na the low demand ĩrĩa ĩgĩkoretwo kuo tondũ andũ matikĩrĩ na mbeca purchasing power ya Kenyans kana ũhoti wa kũgũra indo commodities nĩ ũgĩthiĩte thĩ mũno na ũgatuĩka atĩ ona thengia wa kwĩrwo atĩ nĩ tũrakĩrwo atĩ kwĩna growth the reality on the ground na tũgakĩona nginya ngathĩti-inĩ kĩandĩkĩte maybe na gũthoma na gĩthũngũ Uhuru's view of country out of touch with people's reality Uhuru's view of country out of touch with people's realities gũkorwo gũgĩtuĩka atĩ maũndũ marĩa maratuĩka addressed maybe timo maũndũ marĩa me ground ũrĩa andũ marafeel koguo thirikari ĩgakorwo ĩkĩheo challenge nyingĩ mũno nĩgetha andũ mahote gũthrive in business na ngũria niĩ ndirĩhĩre hau mũthenya wa ũmũthĩ ndikiuma na maũndũ maingĩ mũno ma kwarĩria no mũthenya wa rũciũ nĩngagĩkorwo na mũgeni witũ na nĩ augire nĩ agĩũkaga Wednesdays nĩgetha tũkĩarĩrĩrie maingĩ megiĩ investment online koguo angĩkorwo wĩ mũndũ young wĩna smartphone nĩndakũhe date mũthenya wa rũciũ nĩgetha tũkĩnyitanĩra na mũgeni ũcio nĩwe ũkoretwo agĩtongoria thĩinĩ wa Africa na investment platform ĩtagwo Edinaya
na nito yari nginya mwana wa T20 ala makorwo thini wa Bitcoin na cryptocurrency na makio uhoro ucio wega muno na ala makorwo thini wa biacara yo ndi umwe wao ni ati kugeria munyaka hau tondu you never know what would happen no ungehota kumeasure risks kana ungehota guthima risk atia na nikio fatie kurora nigetha ku invest thini wa systems ta icio ire tugikorwo tukiona ati ni irahe andu mbeca na turakiona ona kairi tukaratumire ciringi milioni 3 na tukerwo ati mundu wa gatumire the boyfriend akorwo akiruta biacara icio na ni mundu munene thini wa biacara icio koguo maybe it can be real na maybe mundu no take chances nikiuria mundu andu ingi makoretwo makiuria na andu ingi magakorwo magetigira but I have seen several people benefit ninyonete andu igana maki benefit and that's why ona ni mwenyewe njetikirite go take risk na ndauga no ciuragira kuingi no njigire tuigana ona nyone uria kungithie kana hi no cigucoka kana ni cikura so ningakorwo na Dr. Lazarus Kiwia tugakorwo tukiaria maundu megie cryptocurrency na maundu megie uria andu mangihota ku export indo kuma ku bũrũri na turorire the first batchment ya nyama igituika exported kuma Kenya nginya mabũrũri manja na koguo indo ingi no ciote ku export utaki ta mimera tuganagie kuraihu tunyitane rucio kiroko kuma 3 nginya 4 kwa heri. Gikuyu TV.